Turona maandĩko macio thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 11 kuma mũhari wa 1 nginya wa 4. Na nĩngũthoma nĩgetha mũthikĩrĩria wakwa tũtuĩke a kũnyitanĩra. Na rĩrĩ, kwarĩ mũndũ wa rwarĩte wetagwo Lazaro wa kũrĩa gwetagwo Bethania kwa Mariamu na mwarĩ wa nyina wetagwo Maritha. Na nĩ Mariamu ũrĩa wa hakire mwathani maguta agĩcoka kũmũgiria nyarĩrĩ na njuĩrĩ yake, nĩwe warwarĩte mũrũ wa nyina, nĩwe warwarĩtie mũrũ wa nyina ũcio Lazaro. Acio arĩ a nyina makĩrekanĩria mũndũ akoige, makĩmũrekeria mũndũ akoige, Mwathani, mwendwa waku nĩ mũrwaru. Nake Jesu akiuga ũguo, nake Jesu aigua ũguo akiuga atĩrĩ, ndwari ĩyo ti ya gĩkuũ, nĩ ya gũtũma Ngai agocwo, atĩ mũrũ wa Ngai agocithio nĩyo. Mwathani Jesu arogocwo mũno. Ta ũrĩa ndakwĩra mwĩroreri wakwa, ndũmĩrĩri ya Ngai ĩrĩa ahete nĩgetha tũtuĩke a kũgwatanĩra ĩrauga atĩ Jesu oka maũndũ maikaraga wega. Na nĩ wega tũmenye atĩ hatarĩ na mwathani maũndũ no mathũkane. No rĩrĩa Jesu aingĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ, maũndũ make maikaraga wega. Na rekei ndĩmwĩre, ona ithuĩ twĩ thĩinĩ wa Jesu, nĩ kũrĩ hĩndĩ maũndũ maritũhaga, na nĩ kũrĩ hĩndĩ wĩkoraga ũkĩambata irĩma, ona ũgaikũrũka mĩkuru. No wetĩkĩra Jesu aingĩre thĩinĩ waku na atwarane nawe ũrĩ o mũhonoku, maũndũ maku nĩ maikaraga wega. Mahinda maya nĩ ndĩracũthagĩrĩria maandĩko maya, ũhoro wa Lazaro wa Bethania. Lazaro wa Bethania, maandĩko maroiga nĩ arĩ na mwarĩ wa nyina Mariamu na mwarĩ wa nyina Miri, na mwarĩ wa nyina Maritha na mwarĩ wa nyina Miriamu. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, nĩ marwaririe Lazaro mũrũ wa nyina, nĩ arwarire. Lazaro akĩrwara mũno kũringana na maandĩko, na akĩrwara ndwari ĩkĩmũtindĩka. O ta ũrĩa ona ithuĩ tũkinyaga hĩndĩ ũgakora ndwari nĩ yagũtindĩka, o ũguo noguo gwatariĩ. Lazaro wa Bethania agĩtindĩkwo nĩ ndwari nginya agĩkinya handũ, Mariamu na Maritha makĩona nĩ wega rĩu matũmane kwĩ Jesu. Jesu ndarĩ hakuhĩ, athiĩ erwo atĩ mũrata wake, mwendwa wake ũrĩa endete mũno Lazaro nĩ mũrwaru. Na kũringana na maandĩko, Jesu nĩ endete bamĩrĩ ĩno, nĩ endete Lazaro mũno, ona Mariamu, ona Maritha, nĩ amende, bamĩrĩ ĩno nĩ amĩendete. No nĩ atĩrĩrĩ, Lazaro ũrĩa endete mũno nĩ arwara, na Jesu ndarĩ hakuhĩ, arĩ kĩndũ ta 2 miles away, yani handũ haraihu mũno. No nĩ atĩrĩrĩ, Biblia ĩroiga atĩ akĩrwara, agĩtindĩkwo nĩ ndwari. Rĩu magĩtũmana. Na ningĩenda mũthikĩrĩria wakwa ũmenye ũndũ ũyũ ũmwe, atĩ rĩrĩa watindĩkwo nĩ maũndũ ma mũtũrĩre, rĩrĩa watindĩkwo nĩ ndwari, rĩrĩa watindĩkwo nĩ mathĩna, ũndũ wagĩrĩire na wa bata nĩ gũtũmana kũrĩ mwathani Jesu. Watũmana kwĩ mwathani Jesu, maũndũ maku no marĩikara wega. Onakorwo ihinda nĩ iritũ, onakorwo ruo nĩ rũnene, ĩtĩkĩra kũhoya ihoya. Ihoya nĩyo njĩra ya gũtũmana kwĩ Jesu, nĩ tondũ ona ũmũthĩ Jesu arĩ o kuo. O ũguo Mariamu na Maritha matũmanire, ũndũ wa mbere onawe tũmana kwĩ Jesu. Nake Jesu oka-rĩ, maũndũ no marĩikara wega. Na ningĩenda tũmenye andũ a Ngai, mwathani aingĩra thĩinĩ wa bamĩrĩ, bamĩrĩ, maũndũ ma bamĩrĩ ĩyo magaikara wega. Yani mwathani aingĩra thĩinĩ wa biacara yaku, biacara yaku ĩgaikara wega. Mwathani aingĩra thĩinĩ wa Ũthomi wa ciana ciaku, Ngai, maũndũ ma ciana ciaku makagĩrĩra. Rekei twĩtĩkĩre atĩ Jesu oka maũndũ maku nĩ maikaraga wega. Maandĩko maroiga magĩtũmana. Nawe ũndũ wa mbere, tũmana kwĩ Jesu rĩrĩa maũndũ mathũkana. Tũmana na njĩra ya mahoya. Hoya nĩ ihoya, nĩ gũtũma ihoya kwĩ Mwathani. Rĩrĩa ndauga gũtũmana, nĩ kuga ndĩroiga atĩrĩrĩ, ndũkĩhoe ihoya, ndũikie ihoya kwĩ Mwathani, nake Jesu nĩ egũka na nĩ ekũingĩrĩra. Maandĩko ma Ngai maroiga ũndũ wa kerĩ, Jesu rĩrĩa akinyĩirwo nĩ ũhoro ũcio, ndaigana gũka, ndaigana gũka hau na hau, nĩ aikarangire, agĩikaranga thikũ ingĩ 2, ikĩhinga thikũ 4, o nginya Lazaro agĩkua. Na akua agĩthikwo, na agĩthikwo agĩikara kaburi-inĩ ha thikũ 4. Rĩrĩa aikarĩte thikũ 4, Jesu ndarĩ arathiĩ. Na rekei ndĩmwĩre, maita maingĩ nĩ tũhoyaga, ona twahoya anja ũkona ta ĩtaroka, no ũkona ta Ngai ta atanaigua mahoya. No ona Jesu atwarĩirwo ũhoro atĩ Lazaro nĩ mũrwaru, ndaigana gũthiĩ hau na hau. Maita maingĩ twahoya kana twatũma ihoya kwĩ Mwathani, twendaga rĩcokio hau na hau, na Jesu oke na naeni naeni akiugaga biba nĩgetha oke agũtangĩkĩre. No gũkaga gũtuĩka ũguo, ũkarigwo karĩ kĩ? Na nĩguo niĩ ngĩrĩ mũhonoku, na nĩguo thiaga kanitha, na nĩguo nyendete Ngai, kaĩ Mwathani ataroka? No nĩ atĩrĩrĩ, agĩikara thikũ 4 atarĩ aroka. Rekei ngwĩre mũthikĩrĩria wakwa, thutha wa thikũ 4 nĩguo Jesu arera arutwo ake atĩrĩrĩ, Lazaro nĩ gũkoma akomete, na rĩu rĩ, nĩ tũthiĩi tũkamũkĩrie. Ona Mwathani aikararĩ, no arĩũka. Gũcererwo kwa Jesu ti gũtĩra, na Jesu ndarĩ hĩndĩ aceragĩrwo. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũtaũraga nĩ mũcerere. Okaga hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru. Mwathani okaga hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru, na wona akinya maũndũ maku no megũikara wega. Mwathani witũ oka maũndũ maku makagĩrĩra. Rĩrĩa omonire nĩ aikara magĩtangĩka, o ta ũrĩa nawe wahoya, watũma ihoya kwĩ Mwathani, nĩ ũgĩaga na gĩtangĩko, ũgatangĩka, magĩtangĩka. No nĩ atĩrĩrĩ, ona Mwathani witũ ahana ta acereirwo, ndaigana gũtĩra. Nawe thikĩrĩria, mũthikĩrĩria wakwa, atĩ ona wona Jesu ta acereirwo kana ta aikarire, ndetĩra, arĩ o njĩra na no egũka. Yani Mwathani witũ ndahana mũndũ wa thĩ. Mũndũ wa thĩ no acererwo na ũrĩa mũkũrĩkanĩire age kũhingia, no Jesu we ona wahoya, ona wona ta acereirwo, no egũka. Thiĩ na mbere na gweterera. Gweterera nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, mũthikĩrĩria wakwa. Rĩu makĩona nĩ aikarire, no nĩ atĩrĩrĩ, Jesu akĩra arutwo ake, Lazaro nĩ gũkua akuĩte, na rekei tũthiĩ nĩgetha tũkamũkĩrie. Mwathani arogocwo mũno. Na rĩrĩa maumagarire magĩkinya kũrĩa Bethania na arutwo ake, Bibilia ĩroiga atĩrĩrĩ, matũngirwo nĩ Maritha. Maritha akĩra Jesu, ũngiuma gũkũ Mwathani, mũrũ wa ithe witũ Lazaro ndangĩakuire. No rekei ndĩmwĩre, Jesu ndonaga kĩrĩma kana nduma. Ona kana wahota we ũrona kĩrĩma, no harĩ Mwathani Jesu ndarona kĩrĩma. Rekei ndĩmwĩre, Mwathani ndonaga kĩrĩma kana nduma. Maritha arona kĩrĩma, ũngiuma gũkũ, mũrũ wa ithe witũ Lazaro ndangĩakuire. Jesu akĩra Maritha, niĩ nĩ niĩ kũriũka na nĩ niĩ muoyo. Ũrĩa wĩhokete niĩ ona akua no agatũũra muoyo. Thikĩrĩriai, Jesu nĩwe kũriũka na nĩwe muoyo. Ũrĩa ũmwĩhokete, rekei twatũma mahoya kwĩ Ngai, tũikare na mwĩhoko, tũikare twĩrĩgĩrĩ na kĩrĩgĩrĩro, tũikare tũĩ atĩ ndetĩra no arĩũka, na oka maũndũ maku no marĩikara wega, no marĩagĩrĩra. Na nĩ ndĩrenda ngwĩre atĩrĩrĩ, ndũkaigue wĩna thĩna. Nĩ njũĩ kũrĩ mũthikĩrĩria mũrwaru arathikĩrĩria, na nĩ njũĩ nĩ ũhoete mũno. Ta thikĩrĩria ngwĩre, ona wona Mwathani ta araikara, no egũka na akinya maũndũ maku nĩ marĩikara wega. Nĩ ũkwamũkĩra kũhona. School fees ya ciana ciaku nĩ ĩkuoneka. Maũndũ marĩa maragũtanga, oi Mwathani no Arĩmathondeka na maũndũ maku nĩ megũikara nĩ ũndũ wa Jesu, tondũ Jesu oka nĩ agarũranagia maũndũ. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, Maritha arĩ na kĩrĩro, ũngiuma gũkũ, ũngĩrarĩ gũkũ, Lazaro ndangĩrakuire. No mwathani arĩ na agenda njega, tondũ au erire Maritha atĩ ona nĩ wega ũguo itararĩ kuo, tondũ rĩrĩ nĩ kũhona ngĩrahonire, no nĩ ũmũthĩ rĩ nĩ ingĩenda ũmenye ũmũthĩ nĩ ũkuona ũhoti wa Ngai, nĩ ũkuona magegania ma Ngai. Haleluya! Na rĩu rekei ndĩmwĩre, handũ ha kuona kĩama kĩa ũhonio, Maritha na Mary na andũ arĩa othe Ayahudi monganĩte kũu marĩ aingĩ mũno, nĩ mahotire kuona kĩama kĩa ũriũkio. Mwathani Jesu akĩriũkia Lazaro. Na niĩ ndĩrenda ngwĩre atĩrĩrĩ, no one ta acereirwo ĩ, no ndatĩrĩte, arenda wamũkĩre kĩama kĩnene. Haleluya! Tathikĩrĩria mũthikĩrĩria wakwa, maandĩko ma Ngai maroiga kwarĩ na kĩrĩro kĩnene, Ayahudi nĩ marĩrire mũno, no rĩrĩa mwathani okire, maũndũ magĩikara wega. Na niĩ ndĩrona mwathani agĩgũcerera, na agũcerera maũndũ maku no marĩikara wega. Tiga gũteta, tiga gwĩtanga, tiga gwĩciria meciria moru. Mwathani arĩ hakuhĩ gũka, maũndũ maku magĩrĩre. Na rĩu wamũkĩre kĩama gĩaku, wamũkĩre kũhona, wamũkĩre ũtonga waku, wamũkĩre ũgima wa mwĩrĩ, tondũ mwathani akinya nĩ agarũranagia maũndũ. Onake Jesu rĩrĩa akinyire, maandĩko maroiga akorwo rĩrĩa marĩrire na akorwo rĩrĩa mathĩnire ngoro, onake akĩrĩra. Akĩrĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa onire ngoro ciao ithĩnĩkĩte, akĩrĩra nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa mendete naguo, akĩrĩra nĩ ũndũ wa kĩama kĩrĩa eharĩirie kũringa kĩgegie andũ. Na niĩ ndĩrenda ngwĩre atĩrĩ mũthikĩrĩria wakwa, nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka akũgegie, tondũ Ngai nĩ akwendete, tondũ Jesu oka nĩ agegagia mĩtũrĩre ya andũ. Rĩrĩa aingĩra ngoro-inĩ ya mũndũ, aingĩra bamĩrĩ-inĩ ya mũndũ, nĩ agegagia bamĩrĩ ĩyo, nĩ agegagia andũ, tondũ we nĩ Jesu wa magegania. Mwathani arogocwo. Maandĩko ma Ngai maroiga atĩrĩrĩ, rĩrĩa akinyire akĩrĩra, agĩcoka akĩmera, thikĩrĩriai. Arĩrire nĩ tondũ wa kũhutio, tondũ mwathani nĩ ahutagio nĩ mathĩna maitũ. Mũthikĩrĩria, reke ngwĩre, no ũkorwo ũrona ta ariganĩirwo nĩwe, no wahoya na watũma ihoya na wacoka weterera, wagĩa na gĩeterero, mwathani nĩ ahutagio nĩ mathĩna marĩa tũkoragwo namo. Nĩ ahutagio. Ũrona ta ekũraya ĩ, na ũrona ta aikarire ĩ, no nĩ ahutagio nĩ mathĩna marĩa ithuĩ tũragerera. We mũthikĩrĩria wakwa, ndĩrenda ngwĩre, no ũkorwo kwĩna andũ mataraigua ta marahutio nĩ thĩna waku, ona nĩ mariganĩirwo nĩwe, ona wamahũrĩra thimũ nĩ mteja wa nambari uliopiga hapatikani, no nĩ atĩrĩrĩ, mwathani ndarĩ hĩndĩ agatuĩka mteja. Nĩ ahutagio. Akĩrĩra, akĩrĩra nĩ ũndũ wa kũhutio nĩ kuona andũ arĩa marĩ na kĩeha nĩ ũndũ wa Lazaro wa Bethania gũkua. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, akĩmera, eheriai ihiga nĩgetha muone ũrĩa Ngai egwĩka. Na niĩ ndoka kwĩra andũ arĩa othe marathikĩrĩria, rekei twĩtĩkĩre kweheria ihiga tuone ũrĩa Ngai egwĩka. Ihiga nĩrĩo rĩahumbĩrĩte kaburi karĩa Lazaro aigĩtwo thĩinĩ. Ihiga nĩrĩo rĩakunĩkĩirie Lazaro kũrĩa thĩinĩ, na nĩanungaga, no Jesu akiuga, eheriai ihiga muone magegania ma Ngai. Ndiũĩ thĩinĩ waku nĩ kĩĩ ũigĩte mbere yaku gĩgatũma ũikare ũhingĩirwo thĩna-inĩ waku. Rĩngĩ angĩ nĩ ũiru, angĩ nĩ njambanio, angĩ nĩ wĩhia, angĩ nĩ maũndũ matukanu ona ma kwaga wendani. Nĩ ihiga rĩkahingĩra kĩama kĩrĩa mwathani witũ arenda kũringa. Mwathani akĩmera, eheriai ihiga. Rĩngĩ ihiga nĩ kwaga gwĩtĩkia, nĩ kwaga kwagĩra Ngai handũ na gwĩtanga na matangĩko maingĩ. No mwathani akĩmera atĩrĩrĩ, tigai gũtangĩka, eheriai ihiga, tigai kũrĩra, eheriai ihiga. Rĩrĩa mwathani rĩrĩa meheririe ihiga, maandĩko ma Ngai maroiga Jesu agĩtana na kayũ kanene akiuga, Lazaro, Lazaro, oka uma. Lazaro akiuma Ona gũtuĩka aumire arĩ muohe, ona gũtuĩka oimire na nguo cia kũrĩa kaburi, no nĩ atĩrĩrĩ, Lazaro akiuma. Na niĩ nĩ ndĩrona thĩna ũrĩa ũgũkomeire na maũndũ marĩa makũgĩtĩire, warĩkia kweheria kĩhingo, warĩkia kweheria ũhoro wa kwaga gwĩtĩkia, weheria ũhoro wa kwaga gwĩtanga, weheria ũhoro wa kũnegena, weheria marakara, mwathani nĩ egũtũma kĩama gĩaku kiume. Na nawe no ũkuona Lazaro. Lazaro nĩ muujiza, nĩ kĩama kĩrĩa Ngai arenda gũkũringĩra. Lazaro akiuma arĩ muohe, nake Jesu ndarĩkanĩtie nake. Oh, yes. Akiuga nĩ ohorwo. Ĩĩ. Lazaro nĩ ohorwo, akĩohorwo ta mohetwo maitho, nĩohetwo nginya na magũrũ. Oh, yes. Akĩohorwo. Na niĩ nĩ ndĩrona we mũthikĩrĩria wakwa, Amen. ihinda rĩaku rĩa kuohorwo nĩ rĩkinyĩte. Hallelujah. Jesu oka, maũndũ maikaraga wega. Kũrĩa kuma na kĩeha Hallelujah. gũkagĩa gĩkeno, kũrĩa kuma na maithori gũkagĩa cangwe, gũkagĩa gĩkeno na mbugĩrĩrio, tondũ mwathani nĩ agarũranagia maũndũ, na oka maũndũ nĩ maikaraga wega. Oh, yes. Na niĩ nĩ ndĩrona we mũthikĩrĩria wakwa, Lazaro ũrĩa marĩragĩra, Lazaro ũrĩa marĩ na kĩeha nĩ ũndũ wake, ũrĩa warĩ mũkuũ akiuma e muoyo. Haleluya. Amen. Na ohorwo Ĩĩ. magĩkena mũno. Amen. Jesu akiuga nĩ mohorwo. Na nĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, Akĩrĩkĩrĩria. we ũrathikĩrĩria, Ĩĩ. ngĩrĩkĩrĩria, Yes. we Lazaro uma na gũkũ. Yes. Lazaro nĩ kĩama gĩaku. Ĩĩ. Nĩ ndatangatha kĩama gĩaku Hallelujah. gĩgũkore harĩa ũrĩ. Oh, yes. Kĩama kĩa ũhonio, kĩama kĩa ũriũkio, kĩama kĩa mbeca iria ikũnyihĩire. Lazaro uma na gũkũ. Amũkĩra kĩama gĩaku we mũthikĩrĩria wakwa, na wone ũhotani wa Ngai, nĩgetha wone ũnene wa Ngai. Haleluya. Oh, yes. Na maandĩko ma Ngai makarĩkĩrĩria na kuga atĩrĩrĩ, atĩ Jesu akiuga nĩ ohorwo, akĩneanwo, akĩneanwo kũrĩ andũ. Nĩ nguona gĩkeno kĩrĩa kĩarĩ kũu. Nawe ũrathikĩrĩria rĩu, ngĩrĩkia nĩngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, thutha wa ndũmĩrĩri ĩno, Jesu nĩ aroka akũhonie. Amen. Amen. Mathĩna marĩa magũtindĩkĩte, Amen. Jesu nĩ aroka akwehererie. Amen. Ruo rũrĩa wĩna ruo rũingĩ, Yes. Jesu nĩ aroka akũhonie. Arĩa othe marathikĩrĩria, Oh, yes. Ngai aroka, Ngai aromũcerera. Amen. Jesu oka Jesu oka maũndũ maikaraga wega. Kabisa. Na mwathani arogocwo mũno. Amen, amen. Ngai aromũrathima. Amen. Ngai aromwĩka wega. Hallelujah. Na rĩu nĩ ngũthiĩ kũhoya Ĩĩ nĩguo. nĩgetha mwathani agwĩkĩre, akũringĩre kĩama gĩaku, Amen, amen. nĩgetha oke thĩinĩ wa mũciĩ waku. Amen. Na harĩa ũrĩ, ndĩrenda wĩtĩkanie hamwe naniĩ. Ĩĩ. We wĩna ruo, mwathani akwehererie ruo. Amen. We ũnyarirĩkĩte, mwathani akwehererie mĩnyamaro. Amen. We ũroria ngũrĩra kũ, mwathani oke akũhe thayũ Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Amen. Jesu. Rekei tũhoe. No tanahoya. Amen. Reverend, nĩ Yes. tondũ mahoya nĩ maingĩ mũno maikĩtio, na nĩ tondũ wa ihinda, tondũ nderwo nĩ mwerekero twĩna ndagĩka ĩmwe tu. Asante. Tũhoere tu ndagĩka ĩmwe nĩgetha ũcoke tũhe namba ya thimũ na tũmenye ũrĩa tũngĩkuona. Rekei tũhoe. Amen. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ ndahoya nĩ ũndũ wa arĩa othe marathikĩrĩria, nĩgetha Ngai ũtuĩke wa kũmacerera, mwathani, nĩgetha maũndũ mao maikare wega, mĩnyamaro ĩrĩa magereire ũmehererie mathĩna. Jesu, nĩ ndahoya wega waku ũroingĩha igũrũ rĩa andũ arĩa othe, mwathani, mathikĩrĩirie. Ũtugi waku ũroka, wega waku ũroingĩha. Nĩ ndahoya, mwathani, mehererie mĩnyamaro na caitani ũrĩa ũramanyarira. Oh, hallelujah. Akamanyarira ta ũrĩa manyarirĩkĩte nĩ Lazaro. Mwathani, nĩ ndamũkoma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah. Ũrĩa wothe mũrwaru nĩ amũkĩre kũhona, ũrĩa wothe hinyĩrĩrĩkĩte, mwathani, mũcerere. Nĩ ndagwĩtĩkia Ngai, na nĩ wega nĩ kiugo gĩkĩ baba, na nĩ ndarathima mwathani ũrĩa wothe wathikĩrĩria, reke aigue nĩ ũmũririkanĩte. Jesu oka, maũndũ nĩ maikaraga wega. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Amen and amen. Thank you mũno. Hallelujah. Asante. Thank you so much, Reverend James kuma kũrĩa ngwatanĩro ya kanitha wa Soul Harvesters mwena wa Marigo. Marigo.